Ni atumia arĩa mekwĩyumĩrĩtie gutetera ihoto cia kuongithia ciana ciao handũ hothe na mahinda mothe. Ni thutha wa mutumia ũmwe gwĩkora haceke thikũ nini hĩtũku thutha wa kũgirio kuongithĩria mwana wake mũkawa-inĩ wa Olive gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Amwe a arũgamĩrĩri a ciama itiganĩte cia gutetera ihoto cia atumia nĩ maugĩte atĩ nĩ kĩhoto kĩa mutumia wothe kuongithia mwana wake, makiuga handũ hothe harĩ na makĩria ma andũ 30 nĩ habatie gũkorwo na handũ ha mwanya harĩ atumia mangĩongithĩria ciana ciao. Article 53 inasema kwamba kila mtoto ana haki ya lishe bora. Olive Restaurant just created a foundation or a base for the whole country to have a dialogue. Arũgamĩrĩri aya nĩ mendekithĩtie atumia kuongererwo ihinda rĩa kũhurũka rĩrĩa magĩa ciana nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahota kuongithia ciana ciao ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũringana na Njoki, ũrĩa ũtanaconoka kuongithĩria mwana wake nja ya mbunge, augĩte we ndarĩ akorwo na guoya wa kuongithĩria mwana wake handũ hothe, kuona nĩoĩ bata wa mwana kuonga rĩrĩa arabatara. Nĩ ruo rũnene mũno na gĩko gĩthoni na kĩmagigi moru mũno kuona mutumia erĩtwo aume mũkawa thia kuongithĩria mwana kĩoro nĩ ũndũ wĩ ruo mũno. Mũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũyũ wa Olive nĩ eyumĩririe na gũcũnga mũhera kũrĩ atumia aya arĩa marũrũnganire nginyagia nja ya mũkawa ũyũ. And I'm very sorry. Very, very, very sorry. I'm very, very sorry for that. Mũmbunge wa Gilgil Martha Wangari nĩ atarĩirie mathĩna marĩa manakorwo namo ta mbunge atumia, kuona na mbunge ndĩrĩ handũ ha mwanya ha atumia kuongithĩria ciana ciao. Kangĩkorwo mwana ndangĩongithĩrio handũ open rĩrĩ atĩ mũrerwo ũhumbĩre, ũrahumbĩra irio nĩkĩ? We ũkĩrĩa nĩ ũhumbagĩra irio. Koguo andũ marekwo mongithie. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mĩrĩre mĩega Rose Wambu augĩte atumia aingĩ manakorwo makĩhinyĩrĩrio nĩ kwaga kũmenya na gũtaũkwo nĩ ihoto ciao. No nyũmĩrĩrie atumia kana nĩ kanitha-inĩ kana nĩ barabara-inĩ mwana ongithĩrio harĩa ekwenda tondũ mwana ahũtaga ihinda o rĩothe. Kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ na ĩrĩa nĩ imwe ya kĩonereria nĩ ihotete gũthondeka handũ ha mwanya ha aruti a wĩra ha kuongithĩria ciana ciao. Elizabeth Kamundia nĩ ũmwe wa aruti a wĩra gũkũ na ũrĩa nĩ mũtumia ũrongithia na nĩ aratũtarĩria gĩkeno gĩake kũruta wĩra gũkũ. It's about getting nutrition for the baby, right? It's about being able to ensure that even if you work, your baby is well fed, well nourished, and knowing that really puts you in a good space as a mother. Kũndũ guothe kũrĩa atumia mararutĩra wĩra nĩ gũbatie gũkorwo na handũ ta haha ha mwanya harĩa mangĩongithĩria ciana ciao ihinda o rĩothe matekũrio nĩ mũndũ, kuona iria rĩrĩa mwana ongithagio nĩ nyina nĩ rĩa bata makĩria harĩ ũgima wake wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.